he mundu twageririe kumunyita galo na dararia na twagere kumuria tutiaona kumenya net tukimuteithia kopro ni ajerie wega muno kije he aiko ni munyitite wega ri na ni tukumuita tumupost na thimo Facebook what na Instagram tukimutuma ana mutumia akona akimupost imwe kera guo wona waikara ri ni gwikate ni tukumenya ora tukumuteithĩria within no time ni tukuigwa conversation then tugicoka nake na kimenda dali pot kurio magikeje ndio ni December that is December 21st neuli modo wetwa vitugire Kameme leu gathemia leu gathemia ri modo uyu ri niwe kwandika ndio kwandika yeah na leu ora tuyo no wena tuthikiriria na wera twirorera gwa Kameme TV wera twirorera gwa Kameme TV Facebook wera tuthikiriria Kameme FM tuna mundu we haha tutio etagwo atia tutio kuro imite na ni tondu ni ari na wathe wa kuigua kage tumaga andu aya mage kwaria ni tondu matiguaga tondu mwana acokagira uria aigua ni kuigua mwana anyitaga ruthiomi ruria amberia kuigua tauna kana kangiciarwo aciarirwo gwa thungu ke kanini ge kwamberio kuigua akorokorario githungu ge kwaria ki kariagia ruthiomi ru riu makoragwo na thina wa kuigua na twina umwe waria metagwo people living with disabilities na reke ndemwire kaundu kamwe every life matters ona korwo mundu ndaraigua na korwo mundu ena wathe wa muthemba uriku every life matters uyu ni mundu regardless ndaraigua kana mundu ndaretwara kana ndarona ucio ni mundu na riu no tukimwita mundu wi haha guhitu kahuvire kiugo kiu mundu wi haha maikarite na mundu gwitwo Mr and Mrs Gathemia kuma kuria itura ria Morogoro Nyeri County na neturetha andu ao agikorwo ni uraona muthuri uyu tukimwite muthuri tondu riu mwanake uyu neguku gwa Kameme kayu ka muingi na ringi mukoretwo mugietha mundu wanyu guku gwa Kameme kayu ka muingi na nikio ndiroiga Facebook ushare thiini wa group ciothe na onyende ushare thiini wa group ciothe cia Nyeri na kuria guothe tondu akionekire Nyeri County tutingiuga ati na wa Nyeri County tutingikorwo na uma ati no wa Nyeri County no akorwo oimete county iri ingi ciothe koguo no nyende we uratwirorera we ushare thiini wa group cianyu gukorwo andu ayao ni mwana uyu maretha na yahota ugakorwo wina uteithio we wa uteithio munene muno na Ngai ni akurathima mundu gwitwo Gathemia Ngai witu arokurathima na gwike wega no Ngai ni gwenda ucokera oguo oka ungirire mwana uria tuma nake haha tondu mwana ucio no nyende riu to akorwo thiini wa TV tondu ni njui Ngai ni aguteithia ni kuona ni tukuona aciari withe tukuririkana kaithitu karia getagwo atia ni atia no getagwo atia kare ka mathare tukuona aciari ao ni macokire maikena kana kau karehe tondu mutambo uyu uheanitwo ihinda riri ni tondu wa undu uyu ni toria Ngai rirogoco Gathemia Mrs Gathemia undu muingira kumwira mwa gukorwo ni muraika mwanyitire ugeni no murona utari o mundu kiundu giki ni kiundu Ngai akamurathimira kumurathimira tha ici na karathima njiarwa na njiarwa cianyu ni tondu wa undu uyu kumuhe irio na kumuhe ha gukoma ni undu wa bata muno na ni mungiamurekereirie oirirwo ni mbura no ndirenda kumutangathira muthenya wa umuthi ati kirathimo kiria kiumanaga kuri ithe witu gigukorwo gi thiini wanyu thiini wa ritwa ria Jesu amen kamwiria tuonete andu atone tukumona koguo we uratwirorera gwa Kameme TV uratuthikiriria gwa Kameme FM riu uratuthikiriria riu no we ikare agiko ni mutete mundu wanyu utai wina watha wa kuigua twinake guku gwa Kameme FM na Ngai ni agututeithia na hindria tuma na tabarira ya mbere ikereka ria mbere ria njanjo ni kumurehe mwena uyu ni tuma na mwana uretwo Jacob Shilandula na ni mwana warogotirwo haria stage ya All Sops ni muthuri tuma nake haha
na mwana ũyũ wĩtagwo Jacob Shilandula nĩ njũĩ aciari ake nĩ mathĩnĩkĩte na nĩ ndĩra imagine we wĩna mwana na thukuru nĩ irahingũrirwo ndũĩ kũrĩa mwana arĩ reke ngwĩre kau ti kaũndũ kahũthũ kwĩragwo ũtakanyuĩrĩire ndoĩ kerita waya gũkorwo rĩngĩ nĩ ũrarigwo nĩ atĩa rĩngĩ tũreka the importance of this thing no aciari kana mũciari wanate mwana nĩwe ũĩ ndĩrenda ũkire ũguo wĩcirie thaa ici wĩna ciana ciaku hau hwainĩ wethe mwana ũmwage na kũra kwa mwana reke ndĩmwĩre kũraga tarĩ itherũ ũkaga mwana ndagĩka 30 ithaa rĩmwe mathaa merĩ mũthenya ũmwe thikũ igĩrĩ wiki mweri mĩaka na ũhoro ũcio ũgathira mwana ũcio nyitĩtwo nĩ mheshimiwa Nũngari nĩ mũrathiĩ mũkarĩana na kana kau mũkahanana kana kau getwo Jacob Shilandula nĩguo karoiga kwa wale ambao wanatazama na ninaamini ya kwamba hii program ya Janjo huwa inatazamwa na watu kutoka sehemu mbalimbali za hii nchi. Kama unamfahamu huu mtoto na unafahamu wazazi wake, tafadhali unaweza kuwasiliana nasi hapa Kameme FM. Na pia tutaweza kufanya hii program ama tutafanya clip kidogo pale kwa Milele FM ikiwa kwa Newsbite ndio lasietago ili tuweze kuona vile tunaweza fanya ili huyu mtoto aweze kupatana na watu wao. Haya. Jennifer, mama Jennifer. Na mama yake mtoto anasema anaitwa Jennifer. Na nĩ wega mũno inyuĩ mwena ciana ũgabundithia mwana marĩtwa maku ũkamwĩra wewe wĩtagwo Nũngari tarĩ ũguo gaku gakera wewe wĩtagwo not mom. Ni ani twakwa nĩguo tuga. All right. Thank you so much Muhesh. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Horeroro ũguo. Kwa hivyo tuko na hiyo shida. Huyu mtoto ambaye yuko hapa tungependa kumpatanisha na wazazi wake. Asante. Inywe tukwamba gũkorwo na mwana ũcio na mwana ũcio ndĩrona ena homa ke infection kĩũru mũno na thaisi hena andũ acio boima nake nĩ andũ wega nĩ magũrĩte nginya ndawa mararemerwo nĩ kũgũra antibiotic no nĩ tũima haha Nũngari nĩ ekwoya ikinya rĩu na Ngai akũrathime na gwĩke wega mwana ũcio nĩ egũthiĩ thibitarĩ akorwo mũndũ wĩ chonjo bas rĩu ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe inyuĩ family ya Gathemia Ngai amũrathime ndeto rĩu nĩ ikinyĩte rĩu no gwetera mũgweterera twĩna namba cianyu na nĩ tũkũmenya nĩ atĩa nĩ mũkuonio ũrĩa mũkuma nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũyũ wĩ haha na Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega ndĩrenda gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũyũ ũngĩ ngũririkanie atĩ twĩna ciringi 20,000 ciringi 1,000 nengereria mbica ĩyo twĩna ciringi 1,000 ciringi 40,000 40,000 Kenya shillings mũrurumo wa mbere ndĩrenda wandĩke kiugo tu fees ũkwandĩka kiugo fees ndio utaandika tu fees ũkwandĩka kiugo fees andĩka kiugo fees tũmarehe school fees ũkwandĩka kiugo fees ũtũme gwĩ 20745 ũkwandĩka kiugo fees ũtũme gwĩ 20745 na ndĩrenda ici nĩ mbeca cia naihenya andĩka kiugo fees nĩ ũndũ wa school fees nĩ ũndũ wa fees tondũ gũkũnengera ciringi 1,000 na nĩ njũĩ arĩa mekũrĩa igũrũ gwa Kameme TV nĩ mekwandĩka nyamũ ĩyo ũkwandĩka kiugo fees ũtũme gwĩ 20745 andĩka kiugo fees ũtũme gwĩ 20745 andĩka kiugo fees ũtũme gwĩ 20745 na ndeto ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩrĩ njega na he ndeto ngũkũringĩirie rũcinĩ na ndakũririkania thank you so much Kameme TV nĩ njũĩ ndeto ĩyo nĩ mũramĩka ũkwandĩka kiugo fees ũtũme gwĩ 20745 na ndĩrenda gũkũririkania ndeto ĩngĩ njega kamũiria guest akwa macokete ũhoro wĩgiĩ thukuru ĩtagwo CITC gũkũ mũciĩ wa Nairobi CITC Nairobi ndĩrenda gũkũririkania angĩkorwo we mwana waku nĩ ararĩkirie form 4 nĩ ararĩkirie kĩrathi gĩa form 4 na nĩ ũrarigwo kũrĩa kũmũtwara
Oni ngiroro uguo ngithia goro uguo ni ndirathire ndiracemania na thukuru ungitwara ciana ciaku kana mwana waku college CITC nio etagwo Christian Industrial Training College na eno ti ate ni hindi yoka ne kuma 1954 na nguririkania ati kundu guku agikorwo no kwenda mwana waku athomere kothi ici cietagwo cia moko ici technical courses ciekuo na kothi cia business ona cio cirio kuo. Thukuru ino kana college ino yambitwo muthingi-ini wa Gikristiano na ikoragwo irugamirirwo ni kanitha wa ACK na nguririkanie kundu guku ni kundu mwana arathia gatwarithio wega na njira ya udini na njira ya Ukristiano ni njiriga guthie kuo o wiki ino irariho na ndirathie turacemania na arutani na ndirathie ndiraingira thiini wa workshops yao ndirathie ndirona labs yao ni andu well equipped agakorwo ni kwenda guthomera uhoro wigie motor vehicle mechanics, uhoro wigie thitima, uhoro wigie plumbing na mawira maya nimo thaici gutari na aruti a wira na andu marati tondu andu othe moreire mawira ma wabici. Agikorwo ni kwenda guthomera kindu gitagwo mechanical engineering, thitima, plumbing, building and construction, carpentry and joinery, gushinirira uhoro wigie sales and marketing, human resource, maundu maya mothe mekuo na kaundu kangi ndirathomire ku agikorwo ringi wendo ahotire guthie form 4 riu no uthie wige kindu gitagwo artisan courses na icio na korwo warekirie 8 mawira ma moko mari okuo na ningwenda tunyitane hamwe na CITC tuthondeke bururi witu ni tondu bururi witu urorete iguru njamba ici njithi akorwo January intake no irathie na mbere na no nyende uthie rurenda-ini rwane ru www.citc.nbi.ac.ke na no uthie Facebook page ine yao nio etagwo Christian Industrial Training Center na namba cio cia thimu ni 0722 954 039 0722 954 039 na nä iroka thä-inä wa screen ya Kameme TV. Mbeca ciaku ciringi ngiri 40,000 andika kiugo fees utomegwe 20745 andika kiugo fees utomegwe 20745 andika kiugo fees utomegwe 20745 toikare wikare we mundu wina mbeca na maundu maria ndi namo no maundu o maingi we no Ngai ni akundeithia na twina mundu urite na no nyende o gutangatha na ni umwe wa turutaga wira nao egwitwo Albert Ngare Mwaniki atagwo Kaboro ni son of Mr. and Mrs. Mwaniki Gatuguta na ni wa miaka 27 uraihu wake ni 5.6 feet na orire Dithemba 15 thaa 2 ekirite shati ya blue na ina mikara ya white na mfuto wa black. Aikoro ni wonete mundu ugwitwo Albert Ngare Mwaniki, please wasiliana na sisi. Ciringi ciaku ngiri 30 no 40,000 andika kiugo fees ile ya school fees na gwiciria andu a Kameme TV kure iguru graphics ne magutwikirira andika kiugo fees utomegwe 20745 20745 ni ndo ciringi ngiri 40 uthio wambe ucugurikire tumundu twa fees fees no hario andu maigana na matarihite na we utarihite fees umenye Ngai ni wa guguteithia na Ngai ni okaga. Andika kiugo fees utomegwe 20745 ni roka thini wa screen ni weyo thini wa screen ya Kameme TV. Thank you so much adwa graphics ne mwaruta wira mwega na Ngai witu amurathimena ni njui no tukugia na graphics cia CITC College branch ya Nairobi na branch hiyo ya Nairobi CITC he mundu ranjira dinaririkania andu hariri haria riganitie na Pumwani Maternity Hospital na St John Community hau niho na kwena hostel na maundu mothe ni mega. Thank you so much my sister, how are you? Tinaigua ngeithi we mwega? I'm fine. Habari ya wewe? Mzuri sana. Unaitwa nani? Naitwa Teresia Wanjiru. Teresia Wanjiru. Wanjiru umetheko?
Nimete Rwai. Rwai. Riu ri no woka guku gwa Kameme. Ni wiroragira njanjo? Muno. Ni uthikagiriria njanjo? Muno na ndiendaga ihituke. Riu no amanya we ni we njanjo? Riu ni we wikwa njanjo umuthi? Ngakena. All right. Thank you. Thank you. Thank you so much. Karibu sana. Thank you. Inye githe ndukinjui? Gukuigua mugambo. Ugakinjitau tegathuki? Manya. Oh, thank you so much. Karibu sana guku gwa Kameme kayu ka muingi na kiria gikurehete ni ki guku? Ni my sister orire. Your sister etagwo atia? Etagwo Jerry. Jerry. Jerry orire na njira iriku? Mamu apacire. Cucu agĩetha cukuru kwĩ Mother Teresa. Rĩu agĩsponsorwo rĩu sister yakwa na my brother. My brother akĩoya Stare Boys. Niĩ gũgĩtuĩka nĩ ndagabathi mwena wa irĩtu. Rĩu sister yakwa nĩwe woirwo tondũ nĩwe warĩ mũkũrũ. Rĩu niĩ ndaingĩraga natharĩ. Kwarĩ mweri ũrĩkũ? Wanjĩrĩ etagwo Jerry? Etagwo Jerry. Jerry nĩ mwaka ũrĩkũ? Nĩ tene ndingĩririkana. We gũciarwo waciarirwo rĩ? Niĩ ndĩ wa 82. 82? Nawe waingĩraga natharĩ? Rĩu hĩndĩ ĩyo ciana natharĩ ciaingĩra na kĩndũ mĩaka 5 4 kuo kĩndũ 1986. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndamuona. Your brother? My sister. Your sister? My brother twĩ nake. Your brother mũtũrĩte nake kuma atwarwo Stare? Nĩ ũrĩa thomire ekinya handũ akĩingatwo. Nĩkĩ? Atĩ nĩ ũndũ wa ibuku rĩmwe tu. Kũ? Na nĩ onete nginya sponsor. Kũ thukuru ũrĩkũ? Stare Boys. Kũ narĩkirie? Akinyire form 2. Nĩ wakoragwo kũ? Kana ekaga atĩa? Akoragwo Kiambu. Ekaga atĩa? Arutaga wĩra wa Kĩnyũthi. Kĩnyũthi na no enjanaga? Thank you. Kĩnyũthi nĩ gĩake nĩ kwandĩkwo? Nĩ kwandĩkwo. No arĩgĩa gĩake. Amen. Rĩu we nawe ũkoragwo Rwai? Nĩ ngoragwo Rwai. Rwai nĩ kĩ wĩkaga? O ibarũa. Na no kuo ũikaraga? Nĩ wahikire? Nĩ ndahikĩte coka mũciĩ ũyũ. Ũgĩthũka o rĩmwe? Ndũkamake nĩ gũthiaga oro ũguo. No we cokeria Ngai ngatho tondũ thikũ ici andũ rĩu makoretwo kaingĩ makĩũragana. Rĩu ti gũtigana. Nĩguo? Nĩ kũũragana maroragana. Na Ngai witũ arokĩhonia bũrũri witũ. Rĩu rĩ, wethaga your sister wĩtagwo Jerry. Your sister? My sister etagwo Jerry. We nawe? Niĩ njĩtagwo Teresia. Teresia ũ? Wanjirũ. Teresia Wanjirũ. Nawe ũretha Jerry? Jerry, Jerry etagwo Jerry ũ? Ndamwĩtaga Pauline Jerry. Pauline. No rĩrĩa merĩgaine na cũcũ anjĩra atĩ nĩ acenjirio rĩtwa rĩmwe. Agĩtwo atĩa? Nancy. Nancy. Tondũ nĩ monanaga na cũcũ wanyu? Nĩ monanĩte na makaheana nginya namba cia thimũ. Koguo namba cia thimũ nĩ kuuga nĩ oro rĩu tondũ thimũ iragĩũkire? Nĩ oro rĩu. Monanĩire kũ? Athiĩte o kũmwetha St. Teresa. St. Teresa ĩkũ? Haha Iciri. Nĩ thukuru kanĩ? Rĩu kũu nĩkuo athiaga rĩu gũikara. Auma cukuru. Jerry. No hĩndĩ twathiĩte gũkirimu na cũcũ, mũtumia ũcio agĩtwaingĩra obici agĩtwĩra atĩrĩrĩ, mũrenda ũ? Tũkĩmwĩra tũrenda Jerry. Agĩtwĩra kairĩtu kau ndendeirio ge kanini mũno. Ũguo mũtiagĩrĩirwo nĩ kũmuona. Koguo nĩ kwenderia ndeirio? Cũcũ agĩtwĩra niĩ nĩ niĩ cũcũ wao nake o nĩ sister yake. Ũguo ena andũ ao. Mũtumia ũcio akĩgiria tũmuone na agĩtwĩra tume. Nĩ ũrĩ mbica ya Jerry? Na mwake cũcũ? Rĩu cũcũ rĩrĩa athire makĩonana rĩ, rĩu 2013 cũcũ nake oya namba na akĩnjĩra ndĩmwandĩkĩre kabuku-inĩ. Rĩu cũcũ nake rĩ, nĩ onire accident 2013. Aiguire thiũrũra akĩgwa agĩkua. Rĩu niĩ gabuku karĩa nĩ ndaririkanire ngĩthiĩ ngĩkoya ngĩandĩka namba ĩrĩa ngĩhũra na tũkĩaranĩria nake. Rĩu mũthenya ũcio twaranĩria nake 2014 mweri wa ĩrĩ nĩguo kwacokire gũkĩhĩa mũciĩ. Tũgĩikĩrio betũrũ nĩ ũrĩa wendeirie cũcũ mũgũnda. Kũ? Haha Rwai. Mũgĩikĩrio betũrũ? Rĩu gũkĩhĩa. Rĩu nginya namba ĩrĩa ĩkĩhĩa.
Ngai wajiro mwena o rĩrĩ tuonana nake twaraniria na thimũ. Koguo thimũ yahereire nyũmba Thimũ ĩkĩhĩa tondũ twacitũkĩra mwaki no kuma twaumire na tũkĩruci mwanake ũmwe rĩu tũtingĩahotire. tũtingĩahotire. O mwaki nĩ ũcio na rĩu nĩ mũĩ no wacinire Nĩ ũrĩa wendeirie cũcũ mũgũnda tondũ nĩatũgiririe twake. cio nĩ cira wa mũthenya ũngĩ. Rĩu mũthĩ tũgũkĩte nĩ tondũ wa Njeri. Rĩngĩ Njeri harĩa arĩ mwaria nĩ mwaiguana kana Njeri? Ona ndamũririe we nĩwe Njeri akĩnjĩra nĩ mimi Njeri. Nĩ aragia Gĩkũyũ? Twaririe Gĩthweri. Akijua ni mimi Njeri. Ngimwambia tunaweza onana mahali tuongee. Kuna mengi tuwezi ongea kwa simu. Akijira rĩu thimũ yahirio mũthenya ũcio utuku. Owe mũthenya ũcio twari. Rĩu rĩ we nĩwe mũnini kwĩ Njeri. Koguo Njeri nĩ mũkũrũ. Njeri nĩwe mũkũrũ rĩu nani na my brother tũrĩa atatũ. Rĩu wendaga kuona Njeri wanyu. Na Njeri woiga akoragwo St. Teresa. No ngari St. Teresa nĩ kĩ? Nĩ thukuru kana nĩ ndo? Children's home. Nĩ children's home? Okay. Rĩu rĩ na waiga Isli? Haiciri. Okay. Rĩu ndĩrenda gũkũnengera kanya Wanjirũ ĩ warie na kamera ĩrĩa. Na nĩ njũĩ Njeri wanyu nĩ akoragwo nginya Facebook. Ti mũndũ ũrigĩtwo ro ũguo. Gathimũ karĩa wakoragwo nako karĩ gathimũ kangĩthiĩ WhatsApp. Yo yaheire. Asa, yarĩ gakage kabambe. Karĩ gaka kabambe. Njeri no akorwo ngĩna thimũ ĩna Facebook. Wenda warĩrie Njeri. Ũmwĩre etagwo Wanjirũ. Mũrĩ anyina ũmwe. Cũcũ wanyu ũrĩa etagwo tondũ no nginya akorwo nĩwe cũcũ wanyu. No mwĩre wĩgũgwa Kameme kayũ ka mũingĩ. No renda mumenyane. Kana ũkwenda atĩa? Ndiĩ ndenda tuonane. Muonane. All right. Ũkũrora kamera ĩrĩa. Warĩrie your sister ijue nĩ arakuona. My sister harĩ ũrĩ Njeri nĩ niĩ ndagwĩta ndĩ sister yaku ĩtagwo Teresia na mwananagia Teri. Harĩ ũrĩ nĩ ingĩbatara tukuone twĩna my brother nĩ hetũkanaga na airĩtu aingĩ na ndingĩmahĩtĩria ngĩciria no korwo nĩwe. Cũcũ witũ etagwo Margaret Wanjikũ na ikaraga Huruma. Harĩ ũrĩ agĩkorwo nĩ ũranjigua ndahoya ũke gũkũ gwa Kameme tuonane. No nyende mũririkanie mamu wanyu nĩ gũkua. Mami witũ nĩ akuire na etagwo Mĩrĩ wa Mbũi. Endo ũmũrutĩrie hau agĩkua mũkĩgayanio. Mami witũ etagwo Mĩrĩ wa Mbũi na nĩ twarĩ na brother mũnini wetagwo Njoroge Kennedy Njoroge. Harĩ ũrĩ nĩ ndĩragũbatara Njeri witũ. Na Ngai akũmenyerere harĩ ũrĩ. Wanjirũ. Njũĩ nĩ mũgereire maũndũ maingĩ. No Ngai nĩ ahonagia ironda iria tũtangĩhota kũhonia. Wanjirũ. Gĩtiguo. Ũngĩkaigua atĩa rĩrĩa Njeri wanyu tũgakũrehera? Ngene mũno. Nĩ ũrĩ wamuona? Ndingĩmũririkana. Ndũngĩmũririkana. Haya, ndĩrenda kwaria na mũndũ ũgwĩtwo Njeri. Etagwo Pauline kana Nancy Njeri na ũrereirwo kũrĩa St. Teresa Isli Children's Home. Dada yako yuko hapa kwa Kameme FM na angependa mkutane na yeye. Kwa hivyo kama unanisikia na kama unanisikia na kuna msichana ambao unajua anaitwa Pauline ama Nancy Njeri kutoka kule St. Teresa, please wasiliana nasi. Na ningependa kuongea na yule mama ambaye alikuwa anadai ya kwamba aliuziwa huu mtoto. No nyende kwaria nawe. Yes, no wakigũrire mwana na mwana ti mbũri nĩ sawa, mwana nĩ waku. Please, kindly na gĩtĩo wacha huu mtoto akutane na dadake ili dadake na pia huu msichana aweze kupona. Asante. Ngai akũrathime Njeri. Wewe githĩ na namba ya thimũ? O iria wamũhũrĩire? Aca. Laini no ĩyo. Laini no ĩyo?
ndacokirio raini uyu wacokirio raini oro iyo ndiĩ ndacenjia atĩ nĩgetha ũguo twaranĩirie ndakananjage. Okay. Kwa hivyo namba tutikũmĩheana tondũ onea tutingĩmĩheana tondũ nĩ ũkũgio nginya mabici andũ agũrũki makorwo marĩ aingĩ mũno tũgũtigwo nayo oro ũguo. No lakini Njeri kama anatusikia, dadako alikuwa amekupigia na namba ya simu yake ikachomeka, walipatwa na mkasa wa moto na ile namba ndo wako nayo. Kwa hivyo wasiliana nasi. Thank you. Mũndũ gwĩtwo Wanjirũ. Heki gwenda gũkũririkania atĩ Ngai nĩwe ithe na nyina wa ciana cia Ngoriai. Nĩguo. Rĩu nĩ mwagĩrĩirio gwaka. Twagĩrĩirio gwaka. Nĩguo wĩikaraga kũ? No Kombora. Cũcũ wanyu nake agĩkua. Brother yaku nake rĩu ekaga atĩ. Cũcũ nĩ mũgũnda agũrĩte? Akĩenderio nĩ mũndũ? Agũrĩte Kamuru, akagũra hau kĩrĩa kĩrĩa wĩ Rwai-rĩ, he stage ĩtagwo 26. Nĩndĩmĩũĩ. Rĩu agũrĩte mariganĩtie na Mũchai, MP ũyũ wakuire wa Kabete. Rĩu rĩ? Rĩu ũcio wa Kamuru nĩ ũgũrĩtwo nĩ ũngĩ, wendeirio ũngĩ, ũcio no ndĩrahang'ania naguo, na nĩ nemetwo nĩ cira waguo. Rĩu rĩ? Ũndũ ũcio nake nĩ mũndũ wĩna mbia. Ngai agĩkũrathima na mũgũnda nginya waku Njeri. Mũndũ wetu Wanjirũ. Amen. Ngai akũrathime. Amen. Na gwĩke wega. Nĩ ũkuonio ũrĩa ũkuma nĩ my sister harĩa, koguo gũikara oro ũguo. Na maithori mau ũraita thaa ici marotuĩka Ngai aromagarũra.